kwiragwo mundu utaumagaraga augaga no nyina oikuruga no mabura mamuthenya wa umuthi mahingurire murango makirie ya nduriri mirongo ena gukufururine kwonania unduire wao wa nyimbo mirire oro ndumwe na mihumbire hamwe na mangi igogona rya mabura maya rihingurirwo na monanio ma nyimbo metha ite na matonyo maunduire ogikundi kiuma na ihinda rĩa kwĩgareka na kuonania ũcamba wao kũhĩtũkĩra nyĩmbo cia ũndũire nja ya nyũmba ya mĩcemanio monanio ma mĩthemba ĩtiganĩte ya irio mbegũ matonyo ma ũndũire hamwe na indo ingĩ magucĩrĩirie marika mothe ma Akenya arĩa megwĩkinyĩtie gũkũ tania ndĩ mũgĩkũyũ kuma Kĩrĩnyaga njũkenjerewe kacha ya mujaruo njerewe kacha ya mukalejin njerewe maũndũ macio mothe tondũ tũraikara na inyuothe Nairobi ithuothe Nairobi na tũkagire kũnyitanĩra thĩinĩ wa kĩbanda gĩkĩ tũracemania na Agnes Nyambura kuma kauntĩ ya Nyeri we hamwe na gĩkundi kĩa atumia angĩ mĩrongo ĩna matumaga ciondo iria marehete monanio-inĩ ma ũmũthĩ kwĩna fashion ciũkĩte cia mauthi na mahũa rĩu iria ingĩ tũgũcoka gũtuma ihinda rĩngĩ rĩgĩkinya tũgũkorwo na ciondo mĩthemba ĩngĩ tiga ici twĩ nacio thĩinĩ wa ũndũire wa mũgĩkũyũ mũtumia ndangĩagire kĩondo ũngĩathire kwanya ciaraguo wathiaga na kondo ũgathiĩ na tũmĩrigo ũkamũtwarĩra na agakena mũno no rĩu ũmũthĩ mathiaga na paper bag koguo nĩ tũrenda gũcokia maũndũ mau nĩgetha tũgerie gũcokia gĩkũyũ gitũ kĩondo kĩahũthĩkaga gũthima thari ya irio cia mĩgũnda kwa mũhiano ndũma ngwacĩ nyeni na irio ingĩ cia ũndũire ta ici iria irehetwo monanio-inĩ maya nĩ Caroline Aiso kuma kauntĩ ya Busia ũcunga Aiso nĩ aratarĩria mĩthemba ya mboga cia ũndũire wa aluya iria ihũthĩkaga ta ndawa kuma mĩaka ya tene upande wingine wa mboga ni mrenda kama mama mjamzito ako mjamzito akitumia sana mrenda wakati wa kwenda kujifungua anakuangi na shida mingi mtoto anatoka tu nywe tena mtoto mwenye yako hana alama yoyote kuma kaunti ya Tharaka Nithi turashamania na Chabari Zikei uri urataririria unduire wa ruriri rwake migireine ya muthitho kuhitukira gikafu giki kia mwanya tunatumia bin tunaita kwa kitharaka mururu hizi mururu ukishavuna mawele yako unaweka pale ndani na unafunikia unafunikia na samadi ya ng'ombe na matope na majivu so unakandika vizuri wakati wa mahitaji utafungua mara pale utumie nao ili tumekuja nao kuonyesha watu na kuwahimiza waweze kupreserve na kuzaa mbegu zetu za kiasili monanio maya oho matinatigerera mithemba ya irio kuma ndurire itiganite na makiria ushuru wa mukio uria we ngumo muno thini wa magongona ma ugikuyu twitagwo ushuru wa mukio ugitukirinyaga na ndwire gatana no dokabade ririkania hapa tuko na chapati na chapati zetu ni tofauti tunazifanya na maziwa ukija kwetu utajionjea ndio ufahamu zaidi hapa tuko na mahamri mahamri yetu pia ni tofauti tunafanya na tui la nazi a Kenya ari amegukinyetie monanio ni maya ni magathiririe ikinya ria kurehe a Kenya hamwe na fata wa guthigata unduire tujeta tugatuika westernized tugathoma kacha cia ndwanye tugatiganeria cito handu-inĩ ha Kameme TV kuma Bomas guku Nairobi gĩtagwo ngina wa wandũrwa